siapa itu kita ngomongani. Ndivyo na watu tembea na kwaje. Tamakanya ile ndio unapokwaje arani ndiko nito. Huyu narani mtoto wa kuingiriro. Na kanito tondu watu wali akali ndoro wito. No na wengi nokona ndurago ni ala mali nguru wa kwe ukamenya mwali. No kuona ndurago ni ala mali nguru. Brother wiko kwa hiyo watu wanaendai. Karibisha vijana. Mhudhurio wako hiyo. Hao yote tengote. Tukipore mambo vile moja. Asante sana kiongozi wa youth kwa ruhusa yako Father in Charge pamoja na His Excellency the Governor, waheshimiwa wote ambao mmeweza kutoka pembe zote za kaunti yetu ya Kiambu na wageni wetu ambao mko hapa. Nichukue fursa hii nipewe nafasi kidogo tu mwanzo yangu Governor, nipewe nafasi nishukuru. Mimi nataka kwanza kumshukuru Mola aliyetuumba na kutupatia nafasi ambapo ameweza kufikishia siku ya leo. Endelea tu labda poleni hizi saa zingine zinaletanga taswisho kidogo. Kwa ruhusa yako Father in Charge na pamoja na Governor, mimi naomba kwa kidogo nipewe nafasi yangu itoke kama kuna mwana nikaidi tu ndio tukamuthenya homo digiti muthenya munene wakeri teko dukania kanini uko nejui Kiswahili saa zingine ile mufti na nanga saa zingine inakuwa mwamba, lakini yote tutachanganya kidogo, hata wale hapo wengine wasikii Kikuyu yote, lakini Kikuyu ishakuwa lugha ya taifa sasa. Ni ngumu sana mtu akose kuelewa kitu moja ama mbili, lakini tuko na viongozi hapa tutaenda tukichanganya. Mheshimiwa kiongozi walio wengi kidogo niombe msamaha, maana kunao wanaofanya kwa ofisi ya Governor na hawaweza kusimama. Ningeomba waheshimiwa kuu waweze kusimama tu mahali walipo wanaofanya kwa ofisi ya Governor, yani executive arm ya government, municipal executive arm, kumaanisha kama sio bunge ni executive. Au wote tunafanya na wao ila wako waliposikia ya kwamba tunafika hapa, tuko pia na viongozi wengi ambapo wameweza kutoka kona zote za mji wetu wa Limuru. Ningeomba kwa heshima kuu pia waweze kusimama mahali walipo. Kama umetoka eneo ya Limuru na hujakuwa recognized, just stand from where you are. Yes, wengi wao walikuwa wanafuta viti viongozi wetu, kaeni chini ndugu zetu, tunawashukuru sana. Mimi nasema mwanzo ni shukuru Mola na kutufikisha hapa. Ya pili, Governor, hii kanisa mmesikia iliweza kujengwa wakati ya korona. Kunaye father alikuwa anaitwa Father Kara, lakini wakati sisi tulikuwa wadogo sana. Lakini ukituona vile tulivyo siku ya leo Governor, kama tumejaza kidogo, tumeweka kidogo, hiyo kujaza ilitoka ile wakati ya ule mzungu. Manake wakati wa Father Kara ndio tulikuwa tunakujua hapa kitu ilikuwa inaitwa burga. Sasa kwa burga hiyo ilikuwa bidhaa na gedweli. Ndio burga. Lakini ilikuwa mafuta sana tuliona wakati wa Father, hiyo wakati mafuta inamwagika hivi. Hiyo wakati kwa tunakuja hii ya ng'ombe na kaangwa kidogo inashikana. Lakini ya kwanza tuliona wakati wa hii kanisa la Katoliki. Kana tuko tulipa kwa mabele madharani. Mundu wote wali ile burga. Mundu wote wali ile mafuta madharani. Huko wanapokuta ni mle akana ni mara kidogo utakuja. Kwa the first time ever tunamonile tunaitwa kanisa vitu wakati. Msio wale ya kwetu. Wewe ni jamii tu Father ni yake kutibu tukanagia. Ona alama ya Katoliki, alama ya hiki kuna gani ya Kolino, another maragi yake. Na maragi ya burga.
tũkamũcibitwĩke atĩ nĩ ũndũ wa harĩa tũgũma ĩkarema hihi mũgĩcenjeka but nĩ tũcoketie ngatho njoke njuge Father Michael na mabata marĩa mothe makoretwo kanitha ũyũ witũ wa Kĩgio nĩ tuonete wendo mũnene na ũrutani mũnene kwĩ mabata maingĩ mũno no Father Michael nĩ bata wa mwanya His Excellency Father Michael apart from wĩra wa kanitha akorwo kwĩ bata tũtindĩkaga na kwenda kũmenya development citũra nĩ Father Michael na tire mwega na merĩ kana matatũ Father anatwĩta gũkũ gwake tũgaikara thĩ kinya mathaa ma ũtukũ mũno tũkĩarĩrĩria ũthii wa na mbere ũrĩrai Father Michael agakinya mbere kwenda kũmenya ũthii witũ wa na mbere hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩire nĩ twĩna harambĩ ĩyo Father kana acirika makoretwo nayo Father nĩ anjĩtire mũkĩrĩka na His Excellency the Governor nĩgetha acirika makorwo magĩthiĩ nĩgetha tũgĩe na kamĩtĩ ĩikare thĩ na Governor rĩrĩa twambĩrĩrie na Father Michael rĩrĩa ndarĩtie na Governor witũ Governor ndamwĩra kwĩna kamĩtĩ ĩrenda gũka Governor atũmĩrie when do they want to come ndanjĩrire kũnjikia thikũ ya nakũu Governor anjũririe nĩrĩ marenda gũka taũrai Governor witũ rũgĩ kamĩtĩ ĩyo arĩa marĩ kuo na Governor amwe twĩna ũtongoretio nĩ Father Michael no ndĩmwĩhoe mũrũgame na igũrũ o harĩa mũrĩ mwenye tulikuwa naye hiyo siku yes tulikuwa na Madam Rosemary municipal twarana Father Michael Father tukawarũgame na twarana kanitha wa yes areke ndĩmwĩre acirika aya na kamĩtĩ ĩno tũtongoretio nĩ Father thaa 11 na ndagĩka 10 marĩ wabici-inĩ ya Governor Kĩambu mahũre na indo unfortunately hihi ndeta gũkorwo ikĩheanwo ingĩ rĩrĩa makinyire na gũgĩkorwo kwĩ nyũmba ya gwĩte Governor akĩamba gũthiĩ kwa mĩoyo ya andũ arĩa mekĩte atĩa mamwĩrĩirwo no makinyĩte tene no ũhoro ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ finally nĩtuonire Governor ikarai arĩho ũrenda kuga wĩra ũrĩa mwaheirwo nĩ mwekire atĩa nĩ mwarutire no nĩ kwendaga kuga kanitha ũyũ witũ His Excellency acirika aya mena wĩra mũnene wa kũmenya atĩ andũ arĩa matũmĩte kana mahetwo kamweke wa gũtuĩka Father ndĩreciria nĩtwarete gũkinyĩra kũrĩa Gatũndũ gũkũ gwitũ nĩtwarete kwanja gũtungata arĩ production ya Father no nĩ tondũ wa gũkorwo na Father ega ũngĩona Father Michael ũrĩa arathiĩ mabata marĩa mangĩ mamumĩte thutha marĩa makumũrĩtwo thutha wake tũtiagĩte thikũ cire twagĩte mabata hakuhĩ 10 oimĩte gĩcigo gĩkĩ gitũ na mbere-inĩ gũtiarĩ ona kamwe ithuĩ ũhoro ũcio twakũgathĩrwo Jehova ngiuge ngorete gũcokia ngatho cia mwanya cia kerĩ na cia mũico nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũkirire tene Governor atarĩ athoma kanitha ũyũ witũ mũgĩtũhe kura mũnga wa ũyũ mũgĩtũbanĩra kura wendo ũcio wa magegania Ngai witũ atũrĩa tũrakinyĩte Governor nĩgĩrathĩrĩrie gwĩte ona timu yothe ĩceti gũcokeria ngatho cia mwanya rĩu cia kamũndũ kĩũmbe rĩrĩa ndokire metha-inĩ yaku na ngĩkwĩhoya itũũra ritũ rĩa Ndeiya kanjũra manakorwo mekuo MCAs manakorwo mekuo ndĩ ũmwe wao na kũrarĩ na ũrarĩ kuo my brother Gideon andũ aingĩ Governor mathimaga wĩra na tũbarabara no barabara kuraga mbura ona ĩrakĩrwegega atĩa ĩgathira Governor ndoka nĩndakũhoire indo cigana ũna na andũ aya twacemania harĩa hothe twacemania kana nĩ macakaya ndamera hihi no ngorwo maiguaga tarĩ ithaa na tondũ baba witũ e gũkũ ithuĩ to wega na ithuĩ tũigue kuma kũrĩ we tondũ nĩwe wĩna kahiũ nĩwe wĩkaga atĩa nĩguo tũgayanaga nĩtwoete thoko ya itũũra rĩrĩ ritũ na ũrĩa twarĩtie na Governor harĩa tũkinyĩtie na tondũ e gũkũ na githĩ ndagwĩtũra harĩa tũrĩ nĩtũhoete kĩharo gĩa gũkũ gwitũ Governor nĩguo tũreka mitha igĩrĩ na tũrorete gwĩka ithatũ rĩu ya gatatũ ĩgakorwo ya gĩthũngũ tũtukanĩtie kidogo na French tondũ tũrathiĩ tũkĩingĩhaga gũtirĩ
ciothe tiga itura rĩrĩ ritũ rĩa Ndĩya na kũndũ gwĩtagwo Juja. So we have all the trade. The Kenyan now figure, it is actually in Kenya. And that is why His Excellency, twakuhoya kĩharo nĩwĩiguĩte ihoya ritũ. Gavana twauma gũkũ mũndũ arwara next atũmagwo Tigoni kana harĩa Health Center. Gavana tũgĩkũhoya ambulance harĩa Health Center. But to make it to make the history, His Excellency, thibitarĩ ĩno ya Ndĩya Health Center o ũrĩa yatigirwo nĩ compassion na mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo asbesto cia 1900 nĩcio cikũrĩa. Nĩtũrokire nawe, nĩtũrathiũrũrũkire na nĩnjũĩ mũthenya wa ũmũthĩ akristo aitũ a kanitha wa Katholiki nĩũkũmwambĩrĩkĩra the news harĩa tũkinyĩte na wendi waku ũrĩa ũkwenda twake thibitarĩ ĩyo. No tũkwĩhoya His Excellency, thibitarĩ ĩyo ĩ standard cia level 4 atĩ tũima haha ũngĩthiĩ hau mũrwaru kũrwara next nĩ gũtũmwo Kiambu kana Thika kana Kenyatta. No tũtiuma haha tũgatũmwo kwa Karunya Ngeca Tigoni. Rĩkinya Ngeca Tigoni tũkerwo twathiĩ Kiambu. Ngeca Tigoni thibitarĩ githĩ to Ndĩya. Githĩ to gũthĩrĩria haha ũguo Ndĩya. Nĩgetha twatuĩkaga tũima hau no tũtwarwo handũ kĩ? Haraihu na tondũ baba e gũkũ na nĩtwarĩtie na nĩtũcirĩte rekei nĩegũka gũtwĩra harĩa tũkinyĩtie. Kwa mũico gavana twarĩkia haha nĩtũgũkwĩhoya na batha haha ũguo tondũ tũratokera stadium gavana kabara gaka gagũkũ koguo kahũthĩrĩte Thigiu Primary na Thigiu Primary nĩ institution nene mũno ithuothe tũgakũria Thigiu Ndĩya Thigiu Ndĩya Thigiu Primary tondũ ĩ haha Thigiu Secondary ĩ haha Thigiu Catholic ĩ haha tũrĩ haha gavana kabara gaka ona kaba Akristiano mametĩkĩre gekĩrwo kambũrũ ũguo kahutie kuma haha batha kahutĩrwo kambũrũ tũkũrũkĩrĩire haha tũhutie nginya harĩa kĩharo-inĩ karigicĩrie kĩharo nĩyothe gũra cukuru witũ wa St. Mary kahutie tũkambũrũ Akristiano matigakorwo na problem ona tũngĩgetha wa Matangi road kuma hau gakorwo kaigwo kuma hapa His Excellency Ndĩya itũ kuma Limuru the next big town nĩ itũra rĩa Mboroti. Face itũ ũkĩingĩra Mboroti gavana na ũkĩingĩra Siramu hatirĩ tofauti. Face ya kambĩ itũ tũgũkwĩhoya kuma harĩa kaburi-inĩ gavana gũkũ ũrĩa nĩtwarĩtie cio nĩgũtũhutĩria twĩkĩrĩrwo kambũrũ kũu guothe face ya mbere ya taũni itũ atĩ andũ makĩingĩra ũguo ona mũthũngũ akĩhĩtũkĩra nĩgomba kũrũgama ũrĩa wendagia kĩondo akĩambũrĩrwo kĩondo akorwo hena thoko aingĩre amwe thoko no kambĩ ihana ũguo ihana His Excellency ngari ciũkaga ihana mĩnyugĩ no gũthiĩ wa mũico gavana barabara ĩno itũ no nĩyatuĩkire ya rami andũ aingĩ nĩagũthĩni mũno haha bara-inĩ tũgathika makarigwo tũgathika tondũ thoko itũ andũ magucĩrĩtie thoko makĩgucia no ũngĩtwakĩra thoko ya thĩ ya igũrũ andũ othe megũthenga barabara-inĩ maingĩre thoko-inĩ kanjũ yone gĩa kũrĩhia tondũ kaganĩte tũkarĩhia tondũ na ithuĩ kanjũ igoti nĩ kũrĩ kiumaga nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Hau nĩtũ no tũkorwo twĩkĩte wega. Kwa mũico gavana twarĩkia haha tũgũikũrũka ũguo nĩgetha tũkuonie harĩa kwarerĩ tondũ andũ aya no ũrĩa matangiuga tũbara twĩrĩ tũtatũ nĩtũthondekete no Ndĩya has 140 square kilometers, His Excellency. Bara ĩmwe ĩmwe mwena ũyũ gũtihana kwa majority nĩ kilomita 2-3 kwa ĩrĩki wa Mbĩrũ gavana is a 2 square kilometers. Niĩ ndĩrekũnyatie kĩrĩrĩ mũico ndware nginya kũndũ gwĩtagwo Ndiũni wanjie Ndiũni ũtware nginya kĩoya kwa Mheshimiwa Ruta. Ndĩya it is vast, it is one of the biggest world. Ũngĩhe macini iriko ithatũ na Erĩki ũmũhe ithatũ Kamukũ ũmũhe ithatũ oma wĩkũndunya macini itarĩ njĩkĩte atĩa njĩkĩte gwĩrĩ agakorwo ũkiugĩrwo Erĩki agakorwo akĩhũrĩrwo makobi tondũ agakorwo arĩkĩtie wĩra wake. Ciũke gũkũ Ndĩya na cioka cia kũiheo kamweke ciĩgie atĩa cinyorothekire itiguo. Niĩ ingĩona mangĩ makuga tondũ gavana marĩa twĩna mo nĩ maingĩ tũkũgera hau tuone kware coke tũgere hau tũgere thibitarĩ o gũikia ritho ũguo nĩgetha wakinyia makinya kũu kiugo kugo kĩmwe na ngoro citũ ciĩke atĩa cione no nĩtũcoketie ngatho ta MCA cia Limuru
nĩ tuonete ũrĩa twĩkĩire remove kwa jumla nĩ ũtũhutĩirie 1, 2, 3 projects. Akristiano ndĩkĩra kũmwĩra mũthuri ũyũ mũrona gavana maũndũ mau mũraigua ma mũga kũnyitwo ndokire ngĩnyitwo mũthenya wa Saturday juma na mambĩte gũka thaa 9 mainĩimba akorwo nĩamaigire mũndũ ũmwe mũthure no agĩrwo nĩ Subaru ithano ndagĩrwo nĩ Subaru cigana ngĩmera no mũgai akĩndeithia ritho tũtiagĩtĩkĩrie kũhingũra magĩũka mũciĩ-inĩ ndanyitwo ndagĩciria ndanyitwo nĩ thigari citũ cia haha tondũ mũndũ ũmwe ndakĩagaga ũguo cikando gĩkĩ ngĩciria ndathoma haha hakuhĩ no surprisingly ndanyitirwo ngĩtwarwo Gĩkũyũ matigũkwĩra nĩkĩ matũnyitĩra ndanyitirwo ngĩtwarwo Gĩkũyũ ndatwarwo Gĩkũyũ ngĩandĩka statement ya kũũrio ndarĩ kũ mweri mũthiru twatuĩkaga na mweri 25 rĩrĩa anake mathiũrũrũkaga gũkũ bũrũri wothe ndandĩkire statement ya raini ithatũ ona mũciĩ noyo ngandĩka ona matukũ atatũ noyo ngeka atĩa ngandĩka tondũ niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ kwa ng'ombe nyuma kwa ng'ombe ũndakĩamba akona indo ciake nyuma kwa ng'ombe ngĩcoka ngĩitĩrĩria maĩ ngĩingĩra ngari ngĩthiĩ Rĩmuru twacemanĩtie na mũciĩ mwaka wa Mbũi ngĩona ithaa rĩrĩa rĩacererwo ngĩtonya Kĩnyũthi ndarĩhire na M-Pesa ngĩtiga ngari hau kawocu ngĩthambĩrio ndarĩhire na kĩ na M-Pesa ngiuma hau ngĩkinya mbata-inĩ ngĩkora yuthi itũ ĩihũrĩte hau na tondũ ateti nĩ ithuĩ twatangĩtagwo ndũngĩthiĩ ũhĩtũkĩte ngĩiga kandi kando anake aingĩ magĩka atĩa makĩhĩtũka kũrora ũguo ngĩona Kiambu East nĩ maumĩrire ngĩona Nairobi nĩ kumĩrĩrwo ngĩona Moro nĩ kumĩrĩrwo nĩũgũtinda ũgĩthiĩ mbunge to kwarĩ Tuesday ndahũrĩre ngari mwaki ngĩcoka mũciĩ ngakĩmera maũndũ merĩ ndwagĩrĩire kwamba kũnyita mũndũ ũthiĩ ũgacaria evidence wagĩrĩire wambe ũcarie evidence ũcoke ũthiĩ ũgeke atĩa ũkanyite mũndũ niĩ ndanyitwo ndarirwo ngaroka igoti-inĩ Monday ngĩroka Monday igoti-inĩ ngĩrwo kwanza twahĩtagĩrwo na gũkũ bara twĩna majority tũtikambe kũingĩra igoti-inĩ ũkaĩ tũmwĩre tũkĩextenderwo tũkĩrwo mũgoka thutha Friday Wednesday tũgĩthiĩ Wednesday tũkĩrwo mũgoka Friday ti igoti-inĩ nĩ borithi twakinya Friday tũkĩrwo tũhe thikũ 14 tũtirĩ tũrarĩkia kuona ũcahidi thikũ 14 igĩkinya tũgĩcoka tũkĩrwo mũgoka ningĩ Friday tũgĩthiĩ Friday tũkĩrwo tũtirĩ tũrona wĩira mũgoka thikũ 14 tũracoka thutha wa thikũ 14 bado wĩra nĩ ndũreka atĩa ndũrĩ ũroneka no nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ mũtheri na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma mũga atirĩ thĩna enaguo thĩna wakwa na akristiano aingĩ nĩ ngwenda gũthererwo nĩ gũkorwo rĩrĩa ngabana ahũragwo rĩrĩa ngabana enda gũinũke ithuĩ na Jesũ aya muona haha na angĩ matarĩ ho tũigire ũrĩa mũgathiĩ gũthiĩ no mathakire gwĩka atĩa ndegũthiĩ thĩna wakwa mũnene nĩ kwĩrũmia na kuga mathakire gwĩka atĩa bara wekĩra rĩmwe ya Waititũ ithuĩ twatongoririe ndĩia ningĩ ĩno ya Waititũ tuĩke ndĩia nĩyo yatongoria nĩ tũgwakĩrwo kĩharo nĩ tũgwakĩrwo thoko nĩ tũgwĩkĩrwo kambũrũ hawa kambũrũ nĩ mũranyitwo na tũiga nĩ tũgwakĩrwo thibitarĩ ngĩmenya niĩ uma na ngũri tũkũnyitĩrĩra gavana nĩgetha gavana nake atũrutĩre wĩra so there is no problem whatsoever the only problem nĩ atĩ nĩndakaririe uge wa andũ arĩa maigaga na makenda matigakarario o wa gũtuĩka atĩ korwo mendaga turute kĩmani wa mathaki nĩgetha rĩrĩa makũrora tũkaingĩra rungu rwake rwa metha inyuĩ nĩmũkwenda gavana ainũke nĩmũkwenda gavana atuĩke nowe gavana nĩinyuĩ mũmũthurire nĩinyuĩ mũkandĩra nake thutha wa gĩthurano ũguo nĩ mũrũgamo witũ na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũcenjia matũtware igoti-inĩ matũtware ICC matũtware kũrĩa megũtũtwara no wa mathaki aikare gavana ithuĩ na tũngĩgĩthiĩ kũu ndĩia twagĩgĩthiĩ na mbere ithe itiguo baratha witũ tũgwĩtĩkĩra rĩngĩ ũhoro wa andũ a Kiambu gũcokaga makinya matano thutha tũgathiĩ rĩmwe mbere tũgacoka matano thutha macio maingĩ gavana ndĩngĩ na gũcokeria ngatho tondũ rĩrĩa tuokire haha na nĩ tũhũragwo mũno gavana rĩrĩa tũrehera
na mukwenda kama natũrehera tũcui nĩ mũkwenda gwitũ gavana rĩrĩa okire gũtũrehera tũcui nĩguo twaikirie mũgambo wa mwanake ũrĩa witũ na rĩrĩa twaikirie mũgambo Kamau ararĩ mũthomu kũrarĩ thirikari ciana korwo kuo ageka digiri ya mbere akahĩtũka na first class honor ageka ya kerĩ akahĩtũka na first class honor ageka ya gatatũ ya doctorate na PhD agacoka agatuĩka atĩ gavana twarĩkia kambĩini harĩa mbere-inĩ kidogo nderire Kamau ũka ũikarage haha wambe ũtuĩke PA ũrĩa kamũcara gaka ga PA matukũ manini mũno gwĩka atĩa nĩ gũkia nake gavana rĩrĩa arokire rĩrĩa twamwarĩria na twarĩ kanitha-inĩ na gavana nake bata agĩkorwo nĩatũhe hakwarĩria gavana akiuga mwanake ũcio ndegũcoka kuona gĩconoko rĩngĩ na nĩekũmũhe wĩra na mũthĩ ũkamũhe kĩ wĩra gavana gũkorwo gũgĩtigarĩte gũkũ mwanake wĩ harĩa nĩ waki waya kũkwo ũguo nĩgetha gavana kuone no ũgambe na opportunity ũgaga rĩmwe nĩanacarĩte mwanake ũcio nĩ waki gavana twĩna andũ aingĩ athomu kwĩna mũirĩtu ũngĩ wa sister ya kĩgava nĩ ndagĩtarĩ na nĩarĩkĩtie maũndũ mothe athi Nairobi agaikio Kiambu no gũciarwo na kũrerwo nĩ wa gũkũ aikio kũrĩa gavana ũcio tũgĩtwandĩkĩrwo tũigĩre haha thĩinĩ ya health secretary atũroragĩre hau rĩ handũ athiĩ kũndũ kũraihu handũ ha gũthomithia mwana mbere magũrũ ageka atĩa agathiĩ githĩ tiguo mũtumia ũyũ nake wĩtagwo Njoki gavana arũgama tũndarĩtie Njoki ũyũ endagia mĩtumba gavana magoti na gavana ona aciarithio magĩte mona thĩinĩ wa Njoki tũmbeca ciothe ndarĩ naciarithio no magoti mau nĩathomithĩtie ciana His Excellency Gideon akatoka kwa Jehova. Wao msema ndio tulikuwa kihali ya jana sio kiagia na kwa sababu tatizo no da anda ya tunyitira mu kuyo tunyitira mu kuyo tunyitira na maiko toreke na kiheo kya magegania asio maiki thenya wa mothe wa gukareka tatindike gavana nĩ tũhete indo nyingĩ na ciothe ingĩhota kũgera haha no makĩria kaharo karĩa kanini gekwo hanini tu no tũbarabara niĩ wakuga macini ũrandũ nyonaga Kiambu rĩu niĩ ndĩrĩthimũkagĩra gũkũ ndindĩkana na barabara icio tũtigĩre nĩtweka atĩa nĩtwaimĩria na tondũ nĩtũĩ kũrĩa gavana wa magegania we have no doubt deep in our hearts atĩ kaũntĩ itũ na makĩria itũũra ritũ rĩrĩ rĩgũthiĩ na mbere nĩtũiguithania mwandũ itũ hau nĩ hega nĩguo gwĩtĩkĩra na mweke ũyũ na kanya gaka kũringana na mathaa na mahinda twĩte gavana witũ wa Kiambu His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi Paul oke atwarĩrie atwahutĩrie na makĩria kĩrĩa gũkorwo nakĩo na ithuĩ tũkuongerere